Judgment ĩgĩkwo ũguo ĩ, na haha thutha wa hema rĩ, hena conversation yathiaga na mbere gatagatĩ ka majaji, gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, gatagatĩ ka Kĩmani Ichung'wa, kwĩna mbia ciaharagĩrĩrio 300,000,000 na Yes, karibu sana mwiroreri wa Kikuyu Star TV o hamwe na Honorable Kijana Msafi. Muthenya wa umuthi nĩ twagĩũka haha tũgĩkorwo tũkĩaranĩria twaranĩrie ũhoro wĩgiĩ bũrũri. Nĩ tũrakĩona bũrũri ũrĩa maũndũ magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩigĩte, na tũkĩrĩ na Honorable Kijana Msafi ũrĩa agĩkoragwo akĩrĩ die hard wa kĩama kĩa DCP na nowe mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Kiambu County. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩenda tũgĩkorwo tũkĩaranĩria, tũragĩkĩonire kũrĩa igoti-inĩ ũrĩa maũndũ maragĩthire na mbere, agĩkorwo agĩtũmenyithia kana ũguo kũragĩthire nĩguo kũrakĩrĩ gũgĩthiĩ, na kumania na hau magũkorwo makĩoya mwerekero ũrĩkũ. So karibu sana mheshimiwa. Thank you. Amba ũgeithie andũ aya, tũtiĩrĩgaine no nĩ twagĩcoka o rĩngĩ. Nĩguo. Yes. Ngeithie mũroreri wa Kikuyu Star TV. Nĩguo. Na makĩria mũno ũrĩa ũtũroragĩra thĩinĩ wa channel itũ ya Baratha, na ĩrĩa twĩkĩte rĩu kahinda ka hakuhĩ mĩaka 2. Actually nĩ mĩaka 2. Yes, nĩ tũgũkĩte na inyuĩ gathabarĩ ga civic education Nĩguo. na kũmũne timely updates ya ũrĩa bũrũri-inĩ, ũrĩa ũteti ũrĩa ũrĩa bũrũri wa Kenya, na nĩ tũthiĩte gathabarĩ kega. O ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo maũndũ marathiĩ makĩingĩhaga, na noguo commitment cia political activities cirathiĩ ikĩingĩhaga, na hĩndĩ na hĩndĩ tũgakorwo nĩ tũraga mũno, tondũ rĩngĩ tũkĩrĩ na wĩra tũhetwo nĩ kĩama. Sure. Na rĩu maita maingĩ nĩ tũkuhĩrĩirie mũno gĩthurano. Nĩguo. Na rĩu twĩna maũndũ maingĩ tũreka kĩama-inĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩ recruit aspirant. Ũguo no wega tũrore mwĩroreri, kaũndũ kau nĩ gatũmĩte tũgakorwo twĩ ground maita maingĩ mũno. Nĩguo. Na ngwĩciria onao nĩ matũroragĩra makona rĩngĩ kũrĩa twatinda, ũrĩa tũgwĩkaga, rĩngĩ nĩ tuma kũndũ fulani nĩ twaririe, o no matuonaga. No matuonaga. Ũguo ona mwatwaga metha-inĩ ĩno ĩ, gũtirĩ kũndũ tũthiĩte. Nĩguo. Tũrĩ o wĩra-inĩ wa kũhonokia bũrũri, o kawĩra karĩa twambĩrĩirie na inyuĩ kuma mĩaka 2 mĩthiru. Nĩguo. Karũgendo kau noko tũrĩ, na nĩ twaiguithanĩirie atĩ tũkarekania twahotana, na tũkarekania twakombora bũrũri. Tũtarĩ tũrahota gũkombora bũrũri ithuĩ andũ a DCP, na makĩria mũno niĩ ndĩ mwanake wanyu, tondũ nĩ inyuĩ mũkĩnjoete. Nĩguo. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩkua ngoro, na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩcenjia meciria. Ũguo tũkoretwo oro mbara-inĩ ĩyo na mwatwaga maũndũ-inĩ nĩ ũndũ wa gũbangabanga maũndũ here and there. No Ngai agĩkoretwo arĩ o mwega, tondũ ndikĩrĩ na ũru kuma kwĩrĩgana. Niĩ na family yakwa tũkĩrĩ o sawa, na ndikĩrĩ ndĩragĩcenjia rĩtwa nĩ tondũ wa mũndũ aingĩra baratha mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Kijana Msafi kana Isaac Mungai, na nĩ niĩ ngoragwo ndĩ youth leader wa kĩama kĩa DCP kaunti ya Kiambu, na ngoragwo ndĩ mũndũ wa moko mũno wa hakuhĩ wa Rigathĩ wa Gachagua, nĩ tondũ wa ukarabati wa maũndũ ma gũkũ ũguo, nĩ ũndũ wa gũgĩbanga wĩra. Nĩguo. Na ngagĩkena mũno mũndũ ũgwĩtwo DPP nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũ create time ĩno na kanya gaka, makĩria nĩguo tũkorwo tũkĩarĩria andũ aitũ na tũgĩkĩmera ũrĩa maũndũ magĩikaire. Asante. So nĩ tũgĩkoretwo tũkĩrĩ busy mũno, actually ona cio nĩ tũrakĩrĩ tũmĩke mũthenya wa ira. Yes, na yes, sure. Unfortunately kũragĩkorwo gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ. No Ngai nĩ mwega, nĩ twagĩkorwo tũgĩkinya haha ũguo, na ngũririkanie angĩkorwo ndũkĩrĩ ũra subscribe, nĩ wega subscribe. Angĩkorwo wĩna kĩũria, ũria hau tũtagũte mahinda. Nĩ tũrakĩonire ruling ĩrĩa tũragĩ andũ kana a Kenya, na mũno mũno andũ a DCP magĩkoretwo magĩetereire gwa kahinda maybe ka mĩaka 2 ga kũmenya kana Rigathĩ wa Gachagua nĩ egũcoka thirikari-inĩ, impeachment nĩ yekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na hihi no wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ, ruling ĩrĩa ĩrakĩmĩkirwo rĩ, nĩ ĩramĩkirwo kũringana na ũrĩa mũra expectaga? No wega twambe tũramũroria atĩrĩrĩ, situation ĩno ya Rigathĩ wa Gachagua ya gũkorwo nĩ impeachirwo rĩ, ĩkoretwo ĩ so political from the start. Nĩ political. Ona Kenya aingĩ nĩ moĩ gũtirĩ mehia mangĩnyitĩka. Rigathĩ wa Gachagua akoretwo agĩkũĩrwo nĩ mbara cia kĩũteti ciarahũrirwo, na nĩ ũkũririkana maũndũ macio, na nĩ macokire kwĩyumĩria, na nginya ona ateti arĩa makĩmũ impeachire mathiĩ media-inĩ magakiumbũra maũndũ mangĩ tũtakĩmenyaga hĩndĩ ĩyo. So nĩ process ĩkoretwo ĩ political, na nĩ mbara ya kĩũteti. Gachagua gũtirĩ mehia angĩnyitĩrwo. Na gũtirĩ gĩko na kĩmwe ekĩte mũgarũ na watho. Na rĩrĩa process ĩyo yagĩkirwo, tondũ andũ nĩ makeheirwo mbeca na gwĩthiĩ ũrĩa gwathire, parliament ĩgĩka impeachment, nayo senate ĩgĩka endorsement ya impeachment ĩyo, na Rigathĩ wa Gachagua agĩkorwo akĩrutwo wĩra-inĩ na agĩkorwo akiuma wabici. Na kahinda gatarĩ gatanathiĩ mũno ningĩ gũgũkorwo nĩ kwehĩtithio deputy president ũngĩ, nake Rigathĩ agĩthiĩ igoti-inĩ. Na rĩu athiĩ igoti-inĩ rĩ, actually nĩ tandamenyaga, tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa twekaga show icio cia gũtarĩria ũhoro wa process ya magoti rĩ, ateng'era igoti-inĩ, nĩ ndakwĩrire cira ũcio no ũtuithio nĩ after mĩaka 2. Sure. Nĩ ũkũririkana ndakwĩrire Ndarikana. Ũguo. Ugire ũguo ya. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2024 December, na rĩu ũratuirwo mweri wa ĩtandatũ. Actually takorwo nĩ twakinya December, ĩngĩakorwo ĩ mĩaka igana? Mĩaka 2. Ĩngĩakorwo ĩ mĩaka 2. So nĩ process ĩtagĩteng'agĩrĩrwo mũno, magoti no makĩgucagia magoti maitũ. Na igoti nĩ rĩrathikĩrĩirie cira, na mũthenya wa iyo cira ũcio nĩ wakorirwo ũgĩtuithanio. Na ũngĩrora judgment ĩyo ũrĩa yakorirwo ĩgĩframe na ĩgĩthondekwo rĩ, ona ndũrabatara kũũria kana nĩ political kana ti political, tondũ ũndũ wa mbere, mũthenya ũcio judgment yekagwo, mambire makĩihũria thigari kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani. Kwaihũrĩte thigari kuma kĩroko nginya hwainĩ mũthenya ũcio wa judgment, na gũtirĩ mbara na gũtirĩ bunjo na gũtirĩ maandamano, no kwaihũririo thigari. Magĩcoka makĩ make sure William Ruto ndarĩ Kenya judgment ĩyo ĩgĩkwo. Na no wega njuge atĩrĩrĩ, William Ruto ta mũndũ ĩ nĩ akoretwo we ahũmĩte na agakinya mũico kũgucania na Rigathĩ wa Gachagua. No wega njuge ũguo. William Ruto ta mũndũ nĩ akinyĩte handũ akaigua akĩhũma kũgucania na Rigathĩ wa Gachagua, tondũ na mbara ĩno yake na William rĩ, mbara ya Gachagua na William rĩ, mũno mũno ndĩarĩ mbara yao marĩ erĩ, tondũ nĩ mbara yarugĩtwo nĩ andũ angĩ me haha, na nĩo a Kimani wa Ichung'wa, a Oscar Sudi, a mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie William rĩ. Mbara ya Rigathĩ na William rĩ, nĩo mamĩarahũrire. Na nĩ ũkũririkana mũthenya ũmwe, ndĩrenda njũke high judgment, na nĩ ũkũririkana mũthenya ũmwe Rigathĩ atana impeachwo rĩ, he kũndũ Gachagua, he kũndũ William mathomire kanitha mena Kimani wa Ichung'wa, na Kimani wa Ichung'wa akĩra William Ruto atĩrĩrĩ, tiga kũregana mũndũ ũcio, rekereria rĩu mũndũ nyoka ĩyo ũnyitĩte na guoko gwaku rĩ, mĩrekererie rĩu. So statement ĩyo nĩ ĩrakuonia atĩ William ta mũndũ ĩ, we ndendaga mathiĩ gacĩra kau, no forces iria cikoragwo thutha wake cimũcapotaga rĩ, nĩcio ciamũtindĩkĩrĩirie. Na ciugo icio ciakwa igekĩrwo mũkonde nĩ mĩario ĩrĩa Rigathĩ aririe kũrĩa Karau, akĩra William, wei nĩ tũngĩarutithanirie wĩra, no anake aya waigire haha magũthiũrũrũkĩirie rĩ, aya matingĩarekire tũkarutithania wĩra nawe. Ũguo noguo kũrathire, tondũ judgment ĩyo ĩgĩkwo William ndararĩ Kenya, ararĩ nja wa bũrũri. Na judgment ĩyo yathondekwo rĩ, hengere andũ aitũ intelligence rĩ, kwĩna forces ĩmwe ya andũ a William Ruto maraugaga cira ũyũ ĩ nĩ ũtuo Rigathĩ atuĩke cleared. Gũtuĩke cleared rĩu. Cleared. Hena kambĩ ya William ĩratũkĩte maita maigana? Maita merĩ. Ĩratũkĩte maita merĩ. Hena andũ amwe maraigaga atĩrĩrĩ, Rigathĩ nĩ akirio, kĩũndũ gĩkĩ kĩmweherere, enda kũrũgama gĩtĩ arũgame gĩtĩ. Hena section ĩngĩ ĩraugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tũtingĩreka akirio, no nginya tũikare cira ũyũ muohete a stand impeached, nĩguo tũmũhatĩrĩrie age kanya ga gũgatuĩka president, age kanya ga gũgatongoria rũrĩrĩ rwitũ, age kanya ga gũtongoria kĩama kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩa kĩũteti, akorwo e mũndũ mũthinĩkanu. Na andũ arĩa marendaga cira ũcio ndũgatuo na kĩhoto rĩ, ũmwe nĩ Kimani wa Ichung'wa, na ũrĩa ũngĩ nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki. Acio nĩo maranyitanire marĩ erĩ, na nĩo mararegania na gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩraugaga cira ũcio nĩ ũtuo, Rigathĩ arekererio, Nĩguo akorwo cleared. Akorwo cleared, enda kũrũgama gĩtĩ arũgame kana athiĩ kũrĩa kwenda gũthiĩ. Aya mararegana na gĩkundi kĩu, na maregana na gĩkundi kĩu rĩ, judgment ya draft rĩ, yambirie gũthomwo thaa 5 cia mũthenya, ĩgĩthomwo nginya hakuhĩ thaa 4, thaa 5 cia ũtukũ, nĩguo finally ka judgment gatuirwo. Na mũngĩthikĩrĩria judgment ĩyo ĩgĩthomwo ĩ, nĩ wathiĩ ũkaigua majaji nĩ ta mara acknowledge he mahĩtia mekĩkire ma kuma Rigathĩ kĩhoto gĩake. Mathianga ningĩ ũkaigua ningĩ nĩ yagarũrwo, ũkaigua maiga ĩhĩ nayo parliament rĩ, anga nĩ yekire mũtaratara ũrĩa kwagĩrĩire. Yathianga ningĩ ũkaigua ningĩ nĩ taracoka mwena wa Gachagua. Judgment ĩyo mũthenya mũgima yatwarithagio ũguo, ĩgaikũrũkio, ĩkambatio. Judgment ĩgĩkwo ũguo ĩ, na haha thutha wa hema rĩ, hena conversation yathiaga na mbere gatagatĩ ka majaji, gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, gatagatĩ ka Kimani Ichung'wa. Kwĩna mbia ciaharagĩrĩrio 300,000,000, na rĩrĩa gwa confirmĩrwo mbia nĩ ciaingĩra ũrĩa majaji maya mendaga, no kũrĩkia marĩkirie ũhoro wa judgment na makiuga mũndũ ũcio a-impeachirwo kũringana na watho, no senate mamũrĩhe 50 million tondũ nĩ ĩmirwo kĩhoto, tondũ mũthenya ũyũ maramũtuĩra the last minute akorirwo e thibitarĩ. So maroya process ĩyo 90% makaiga nĩ njega, maga concentrate na karĩa ka mũico ga 10%. 10%. Ĩ, makaiga kau noko gathũkirie, koguo mũndũ ũcio arĩhwo kĩ? Arĩhwo 50 million. Gũtirĩ ruling ĩrĩ yekwo ta ĩyo thĩinĩ wa thĩ. Gũtirĩ ruling ĩrĩ yekwo ta ĩyo thĩinĩ wa thĩ. Ruling ĩkoragwo akorwo nĩ white nĩ white, akorwo nĩ black nĩ black. Okorwo mũndũ ena mehia, ena mehia, and that's final, ũgatuĩrwo. Okorwo ndũrĩ na mehia, Ndũrĩ na mehia. Ndũrĩ na mehia, ũkarekere ũkarekererio. No gũtirĩ ruling ĩrĩ yekwo nginya magoti mothe ma kĩbũrũri kana ma thĩ, gũtirĩ ruling ĩrĩ yekwo ta Rigathĩ wa Gachagua kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ĩno nĩyo ya mbere gũkorwo ĩ so unique. Judgment njũru mũno, judgment yaturwo nĩ andũ matarĩ na meciria ma nginya ũmũndũ, meciragia kũringana na kĩrĩa maneo hau thutha, 300,000,000, atĩ mũndũ ũyũ nĩ ndehĩtie no nĩ tũkũmuoha. Ũraigua judgment ĩyo? Ona nĩndĩrambakire mũno. Ya mũndũ ũyũ ndehĩtie, no nĩ tũkũmuoha. No nĩ tũkũmuoha. Gũtirĩ judgment ĩrekĩka ta thĩinĩ wa thĩ. Ona kwa ngoma gũtingĩkorwo na judgment ĩyo. Ona kwa ngoma gũtingĩkorwo na judgment ĩyo, atĩ mũndũ ũyũ twathuthuria ndehĩtie no nĩ tũkũmuoha. Ĩyo nĩ judgment ĩhana atĩa? So njĩra ya Kenya nĩ hinya wa mbeca. He conversation yathiaga na mbere all through inyuĩ mũgĩthikĩrĩria TV-inĩ, judgment ya TV-inĩ mwĩroreire rĩ, thutha wa hema hena andũ manegotiataga ũhoro wa mbeca, na rĩrĩa ciaingĩrire 300,000,000, ũhoro ũgĩtuo cira. Ũguo judgment ĩyo ĩratuirwo nĩ Kindiki mena Kimani wa Ichung'wa. Na rĩu ngũrie, tondũ nĩ tũrakĩiguire Rigathĩ wa Gachagua nĩ aragĩkiugire nĩ magũgĩkorwo makĩ make appeal, na o arĩa magũkorwo makĩmĩkĩrwo appeal no tuge no ta majaji o ta aya. Rĩu nĩ mũra expect nĩ mũgũkorwo kĩhoto kĩanyu kweri? Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, no twage kuona kĩhoto na ihenya, tondũ harĩa tũrorete rĩ, magoti ma Kenya mũno maita maingĩ rĩ, nĩ matuĩkire political, and more so, by the way, igoti rĩa Court of Appeal, na mũno mũno makĩria igoti rĩa Supreme Court. Kwanja igoti rĩa Supreme Court, gũtirĩ cira ũtuagwo na kĩhoto kũu. Ah, no, gũtirĩ cira Supreme Court ũtuagwo na kĩhoto. Maikaraga thĩ makarora ũrĩa, makarora dynamics cia siasa ũrĩa cikarĩte, nĩ mwena ũrĩkũ ũramabĩva, nĩ mwena ũrĩkũ ũramahe mbia, me alignment na mwena ũrĩkũ. Magoti macira mothe political thĩinĩ wa Supreme Court matuagwo kũringana na rĩrĩ cira ũcio warehwo wĩ mbere yao rĩ, majaji me mwena ũrĩkũ gĩciaca. Ũguo niĩ no njuge haha na njuge na kayũ kana itegwĩtigĩra, nĩ hinya mũno kuona kĩhoto igoti rĩa Supreme Court na igoti rĩa Court of Appeal, no nĩ tondũ wa record na nĩ tondũ wa gũtĩa judicial process, Rigathĩ wa Gachagua nĩ araigire nĩ ekũ appeal, which I support, nĩguo rĩrĩ akaga kũrũgama gĩtĩ hĩndĩ ya igoti rĩgatua otherwise, rĩa Supreme Court, tondũ nĩrĩo igoti rĩrĩa inene thĩinĩ wa bũrũri. Igoti rĩa Supreme Court rĩngĩkarura otherwise rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ tũkamenya. But as for now, ũrĩa thaa ici gũikarĩte, ithuĩ tũĩ Rigathĩ no arũgame gĩtĩ o gĩothe angĩenda. Gũtirĩ watho ũmũgirĩrĩirie, because he's innocent until the Supreme Court proves otherwise. Yes. Na nĩkĩ arakĩregire mirioni iria 50? Na nĩ ngũririkana he kahinda akĩrĩmĩte atĩ no ende arĩhwo, maybe arĩhwo mbeca na akĩrĩhwo akĩnengerwo korwo nĩ security na maũndũ macio mothe. Nĩkĩ arakĩregire mirioni 50? Nĩ wega gũthathaũra hau. Mbeca iria Rigathĩ akĩrĩmaga cira wake angĩenda compensation rĩ, tici araneo nĩ ruling atĩ Senate ĩmũrĩhe 50 million. We aigaga atĩrĩrĩ, arenda kĩhoto gĩake tondũ arutirwo wabici-inĩ kĩmahĩtia, na arutĩtwo kĩmahĩtia rĩ, harĩa hakinyĩte rĩ, we ndakwenda gũcoka gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president, no igoti no rĩathane thirikari ya Kenya rĩ ĩmũrĩhe hathara. Kũmũrĩha hathara nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ impeachirwo kĩmahĩtia ĩ, acokerio retirement benefit iria iheagwo a retired office of the deputy president kana a retired office of the deputy of the president, aneo benefit icio, na nĩcio agwetaga ũhoro wa mbeca, ũhoro wa ngari, ũhoro wa aruti a wĩra, ũhoro wa gũkorwo agĩtreatwo na gĩtĩo gĩa state. Maũndũ macio nĩmo endaga matuĩke acokerio. Na igoti rĩtĩkĩre gũ confirm atĩ arutirwo kĩmahĩtia. So macio nĩmo maũndũ marĩa endaga akompensatwo namo, no ti gũkompensatwo hathara ya kũingatwo hatarĩ gĩtũmi nĩ Senate. Milioni ici 50 ruling mararirie ũhoro wacio rĩ, matinatha thirikari ya Kenya ĩcompensate Gachagua tondũ Marathire tondũ a impeach atĩ kĩmahĩtia. Icio ti benefit cia the office of the deputy president. Icio nĩ mahĩtia, nĩ faini ĩrahũrirwo Senate nĩ igoti, in this case to say, nĩ ta faini ĩrahũrirwo Senate nĩ ruling ĩyo atĩ inyuĩ mwatuire cira mũndũ ũyũ mũtamũthikĩrĩirie, hau nĩ mwahĩtirie, nĩ twamũhũra faini ya milioni 50 rĩ hai mũndũ ũcio. No icio nacio ticio Gachagua endaga. Arendaga, nikio araciregi araciregire, na nĩ arekire nĩ gũcirega tondũ rĩrĩ maramũheire kĩhoto nuthu, so hatirĩ bata wa gwĩtĩkĩra. Wanyita i hatirĩ bata wa gwĩka atĩa? Gwĩtĩkĩra. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkwĩra ndwĩhĩtie, no nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara njera na mũndũ ũcio ũcoke atĩ mu appreciate kana wĩtĩkĩre ruling yake. Ndũngĩtĩkĩra ruling yake angĩkorwo nĩ aiga ndũrĩ na mahĩtia ĩ, then ndũgĩbatiĩ gũpanishwo, ũbatiĩ gũcokerio maũndũ marĩa mothe ũrendaga, tondũ cira nĩ weka atĩa, cira nĩ wakwĩhokera. Ũguo nĩkĩo araregire milioni ici 50, tondũ ndarabatara milioni ici 50 ta faini ya kuma Senate. Arabatara acokerio full kĩrĩa, acokerio full benefits cia thirikari. Kuma gwĩ thirikari cia office ya a retired deputy president. Yes, nĩkĩo araregire. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũrakĩiguire rĩu Gachagua nĩ arakiugire atĩ nĩ ekwamba gũtĩka break ya thikũ 45. Na andũ aingĩ magakiuga atĩ nĩ ta kaũndũ kau, ruling ĩyo nĩ ĩramũgũthire na njĩra nene mũno, tondũ kũringana nake araugire arenda gũcoka kũrĩa wa Mũnyoro eke consultation na stakeholders nĩguo makorwo magĩcagũra ũrĩa ũgakĩhũrana na mũndũ ũĩkaine ta President Ruto gĩtĩ-inĩ kĩa president. No Gachagua nake nowe waugĩte atĩ matingĩamba gũtangatha ũrĩa ũkahũrana na Ruto, tondũ wahota gũthiĩ ũguo Ruto compromise maũndũ amũnine. Kũrakinyire kũu ningĩ nĩoka atĩ marathiĩ gwetha, na rĩngĩ nĩ tũĩ Gachagua rĩ, gwa kahinda gaka nĩ kũratuĩka ye nĩ araugire nĩ ararũgama. Ĩ mangĩthiĩ harĩa mauge atĩ nĩ ũgakorwo flag bearer rĩ, ningĩ Supreme Court yũke yuge bado ndangĩhũndĩ gĩtĩ rĩ, gũgathiĩ atĩa? Ũhoro wa thikũ 45 rĩ, nĩ ũhoro mwega mũno, na ngwĩciria kwĩna andũ matanataũkwo na nĩ wega tũmatarĩrie. Ũhoro wa thikũ 45 rĩ, nĩ kuga Rigathi nĩ gũkorwo agĩka consultation na stakeholders matiganĩte na principals arĩa me thĩinĩ wa United Opposition, tondũ ũhoro wa gwĩka alignment ya coalition ti ũhoro ũkoragwo wĩ mũhũthũ. Nĩ mũbataraga retreat na mũgabatara mahinda maingĩ mũno, tondũ rĩu mwathiĩ gũbanga rĩrĩ, you are calling yourself alternative government, na rĩu kĩhinda gĩa siasa nĩ gĩkuhĩrĩirie, mbunge yerekeire gũbunjwo, mwerekeire gũthiĩ gĩthurano-inĩ. Alternative government rĩ, na inyuĩ no nginya mũikare thĩ mũbange line up yanyu: no ũgakorwo e president, no ũgakorwo e deputy president, no ũgakorwo e prime minister, no ũgakorwo e speaker wa Senate kana wa National Assembly, no ũgakorwo e minister wa kena, no ũgakorwo e attorney general, no ũgakorwo e kĩ. So ũhoro wa gũbanga na inyuĩ thirikari yanyu rĩ, nĩ ĩra require time na consultation, so that nĩguo mũkiuma hau rĩ, mũkorwo mwĩ in agreement, twathiĩ gwetha gĩtĩ ĩno nĩyo line up itũ. So you are in agreement, tondũ mũtingĩgĩthiĩ ningĩ gwĩka endorsement blindly, na mũtingĩthiĩ gwĩka campaign mũtambĩte ku agree. Ũguo thikũ ici 90 nĩ very thikũ ici 45 nĩ very important, nĩguo akorwo ena kanya ga kwaranĩria one na andũ aitũ a mũciĩ, tondũ nĩ twamũheire mandate ya gũthiĩ gũtũ represent thĩinĩ wa national negotiation table. So akorwo akĩ negotiate na andũ aitũ a mũciĩ, tũmũne meciria maitũ nake twe meciria make, and then ta nyũmba twarĩkia kũiguithanĩria rĩ, acoke ningĩ rĩu aikare thĩ na principals arĩa na kuo kũu negotiate ũrĩa makangiri rĩ, ithuĩ magoka meke atĩa, magoka matwĩre over and over again. Augĩte atĩrĩrĩ, niĩ no niĩ nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa president, which you support him as a presidential candidate, no akaiga ingĩgatuĩka ndinacagũrwo nĩ coalition ĩno rĩ, ona andũ aitũ mendete nũgame rĩ, coalition ĩngĩkaona ndibatiĩ ĩhe mũndũ ũngĩ rĩ, mũndũ ũcio makaiga tũne rĩ, niĩ na andũ aitũ nĩ tũgetĩkĩra gwĩka atĩa, kũmũ-support. Ũguo hau hatirĩ na confusion. Akorwo ti Rigathĩ nĩ Kalonzo, akorwo ti Kalonzo nĩ Matiang'i, akorwo ti Matiang'i nĩ Martha, akorwo ti Martha nĩ Eugene, akorwo ti Eugene nĩ Sifuna. Ĩyo ndĩrĩ na problem. Hau ũrĩa maigĩte atĩ maka announce thikũ ikuhĩrĩirie rĩ, nĩ wega mũmenye atĩrĩrĩ, thikũ 45 kuma thaa ici rĩ, nĩ kuga tũgakorwo twĩ mweri wa ĩnana. Ĩtiguo mweri wa ĩnana rĩ, tũgakorwo tũtigĩtie mĩeri ĩngĩ 5 gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo party primaries, ithurano cia ciama. Ũguo tũgakorwo twerekeire presidential candidates nao makorwo magĩthiĩ gũtwara kĩndũ gĩtagwo maratathi kwa IEBC. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thikũ 45 harĩa igathirĩra rĩ, tũgakorwo tũtigĩtie exactly one year tũthiĩ gĩthurano-inĩ. Ĩtiguo, that is August. Tũgakorwo tũtigĩtie exactly one year year. tũthiĩ gĩthurano-inĩ. Ũguo okorwo tũgakorwo tũtigĩtie mwaka ũmwe tũthiĩ gĩthurano-inĩ rĩ, tũgakorwo tũtigĩtie then months deadline ya submission ya papers ya presidential candidate ĩkorwo ĩgĩka atĩa? Ĩkorwo ĩgĩsubmitwo. Ũguo hatirĩ handũ marora kĩ? Njĩra. Hatirĩ handũ marora njĩra, tondũ ningĩ matingĩtangatha flag bearer ũmũthĩ na rũciũ nĩguo kũracokio maratathi ma IEBC, campaign officially declare. So no nginya makorwo manengera kĩrĩa, no nginya makorwo matũne time ya reactions and all that. So ndirona timing wise, niĩ ndirona ĩ njũru. They are still on course gũkorwo magĩkĩ discuss maũndũ macio, na ningĩ gũbanga thirikari naguo to ũndũ mũhũthũ, nĩ ĩra require time and consultation, disagreement, so that eventually they arrive into agreement, yes. Rĩu so far no wĩ no followers a DCP no mũmere mũrĩ strong bado? Yes, so far, followers a DCP ona nĩ moĩ twĩ strong, tondũ ndigwĩciria Kenya thaa ici kwĩna kĩama kĩngĩ strong apart from the DCP. One, UDA nĩ yakuire, na andũ othe nĩ moiga UDA nĩ yakuire. Ona arĩa mararũgama nayo me thĩinĩ wayo rĩ, ta rĩu ndĩrona candidate wa Karũ, ndĩraigua akiuga we ti wa tuta. Nĩ ugĩte kana ndũgĩte ũguo? Nĩ njiguĩte. Nĩ araiga ti wa tuta. Candidate wa Karũ rĩ, ũrĩa ũrũgamĩte nĩ UDA, araiga ti wa tuta. Ndathikĩrĩria mũrata witũ gwĩtwo Kawanjikũ kũrĩa rĩ, ngaigua akiuga atĩ andũ matigathure kĩama gũkũ gwake Kĩambaa. So wabara UDA nĩ nguo, tondũ ona arĩa me thĩinĩ wayo rĩ, onao matiramĩendia ũrĩa ithuĩ tũkoragwo na pride ya kuga ndĩ wa DCP na kwendia kĩama kĩa DCP rĩ. Aya maugaga nĩ mabuataga William rĩ, nĩ maremetwo nĩ kwendia kĩama kĩao. So that is a clear indication atĩ UDA nĩ yakuire. Nayo ODM rĩ, William nĩ amĩatũrire ta irenge. Nĩ kũrĩ ya mũndũ andũ metaga Linda Mwananchi, nĩ kũrĩ andũ metaga Linda ODM, anga Linda Ground, anga kĩ. Na kutaka power. Kutaka power, matũkanĩte ta irenge. So basically ndũngiuga ODM rĩu nĩ kĩama strong. Kĩama kĩrĩa tu kĩhandĩte wega strong rĩ, no kĩama kĩa DCP, na nĩkĩo tũrathire kũrĩa Emurua Dikirr nja kwa William Ruto mũciĩ no mũkĩhotwo. Na tũragĩa na kura 11,000, tũkĩhotwo na kura 6,000. Ndikanwanyita gwake nja na kĩama gĩkĩ tũkĩambia maigaga nĩ gĩa kĩ, maigaga nĩ kĩa mũkabira, no tũrathire kwa William nja tũrangatha kura 11,000. Ndikanwanyita. Haya, tũgĩthiĩ kũrĩa Coast, tũgĩũka namba cigana? Namba 2. Tũgĩũka namba 2. So kĩama kĩrĩa strong mũno thaa ici nĩ kĩama kĩa DCP, na nĩkĩo ũronire wiki ĩyo ĩrathirire thirikari ĩgĩ sponsor blogger akuga mũndũ ũgwĩtwo Marara, deputy party leader, mena Rigathĩ wa Gachagua atĩ Matirĩ hamwe. Atĩ matirĩ hamwe. A clear lie, a clear lie. Marageria gũthondeka propaganda ici tondũ nĩ maramenya kĩama kĩrĩa kĩhandĩte tu no DCP. Makageria kuonania ũrĩa kĩama kĩu gĩatũkanĩte na ũrĩa gĩtarĩ kuo. Marageria ũrĩa kĩngĩgwa, no na gĩkĩo gĩtingĩgwa, tondũ mũthenya wa ira rĩ, tondũ ũrakĩonia Marara marakĩona Rigathĩ Ndĩramuonire kũrĩa hau thutha, ya. marĩ na Rigathĩ kũrĩa meka press, na Rigathĩ arauga actually this weekend egũkũrĩa kũrĩa Western, ahostĩtwo nĩ deputy party leader wa kĩama kĩa DCP, bwana Cleophas Malala, magĩthiĩ gwĩka kĩrĩa popularize kĩama kũrĩa Western. So kĩama kĩa DCP, ithuĩ tũtirĩ na mbara. We are very strong, very focused. Is only that thirikari nĩ ĩratwĩtigĩra, na nĩkĩo mara sponsor propaganda ya kwenda kuonia Kenya kĩama kĩu nĩ gĩatũkanĩte. Njatũkano ĩno thirikari marageria kwĩrirĩria ĩ, matirĩ hĩndĩ makamĩona. Ĩyo nĩ mũgweterera, ĩyo nĩ mũgweterera, gũtirĩ hĩndĩ mũkamĩona. DCP, we are very united under His Excellency Rigathi Gachagua and his deputy party leader Cleophas Malala. We are very much united, very much okay, very much focused on the cause, uniting the nation, popularizing our party, campaigning for one term movement, and making sure William Ruto will be a one-term president. That is our cause, that is our calling, and that is what we are doing as a DCP party. Hiyo mnagojea muone tumetawanyika, mtangoja sana. Koguo mwĩrwo nĩ wagĩkĩigua angĩkorwo ũkĩrũmagĩrĩra kĩama kĩa DCP, kũragĩtuĩka you are the strongest. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu, reke tũingĩre kũrĩa mwena wa Karau. Karau ithurano citigĩtie hanyeni na marigũ. Hihi inyuĩ mwĩ ta andũ a DCP mwĩharĩirie na njĩra ĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ candidate wanyu nĩ ahotana na nĩ mwarinda kura cianyu? Yes, andũ a Karau nĩ twamaheire kanya tũ ta kĩama kĩa DCP gĩa gũtũne candidate ũrĩa mangĩendire, and we gave them a very fair chance whereby they voted for Sami Waweru Kamau. Nomination koguo yarĩ fair. Yarĩ very free and fair. Ona candidate arĩa ma participate rĩ, they said one maigire. Nĩwanyita? Niĩ nda niĩ ndĩ part- niĩ ndĩ ithuĩ twĩ andũ arĩa marũgamĩire kĩama rĩ, tũtiathire kũu ithuĩ, nĩ twendire kũmahe kanya matue matua ithuĩ tũtarĩ hau, na that is what they did, na magĩcagũra Sami Kamau wa Werũ atuĩke flag bearer, atuĩke mũmbunge wao wa Karaũ. Na ithuĩ twĩ ta kĩama kĩa DCP rĩ, nĩ tũretĩkania na andũ a Karaũ, tondũ nomination cia kĩama maimĩririe andũ 24,000. Nomination cia UDA kwaimĩrirwo andũ 4,000. Candidate wao ahotire na kura 1,000. Witũ ahotire na kura 12,000. Ũguo ĩyo nĩ ĩrakwĩra atĩ kĩama kĩa DCP na andũ a Ol Kalou nĩ ta maguta na gĩtũngũrũ, me kĩndũ gĩkĩ. Kĩndũ kĩmwe. Me kĩndũ kĩmwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mweri 13 mweri ũyũ tũraingĩra wa mũgwanja rĩ, tondũ nĩguo gũtanyĩtwo gĩthurano nĩ IEBC rĩ, kĩama kĩa DCP nĩ gĩkahotana, na Sami wa Werũ Kamau wa Kamau rĩ, nĩ agatuĩka mũmbunge wa Ol Kalou. Ũndũ ũrĩa ũngĩgiria ũndũ ũcio ũhanĩke ĩ, no ũici wa kura ũrĩa ũngĩkwo nĩ kĩama kĩa UDA matongoretio nĩ batalioni ĩrĩa ĩ kũrĩa Ol Kalou. Ndikanwanyita? Nĩguo. Na ithuĩ tũkaiga atĩrĩ, twĩ ta andũ a DCP, na tondũ andũ a Ol Kalou nĩ metĩkĩrĩte gũgathura Kamau rĩ, na nĩ metĩkĩrĩte gũthura kĩama kĩa DCP gĩathane Karau rĩ, ithuĩ wĩra witũ no mũhũthũ mũno, nĩ tũgathiĩ kũrangĩra kura. Ĩ, nĩ tũgathiĩ kũrangĩra kura. Ĩ, hakura hakura nĩ tũgathiĩ kũrangĩra kura, na loophole iria ciothe cingĩhũthĩka kũiya rĩ, icio ciothe nĩ tũkahinga, icio ciothe nĩ tũkahinga. Gũtirĩ kaũndũ ona kamwe gakahĩtana. Wĩra ũrĩa tũhete andũ a Karau no ũmwe peke yake: moimĩre tene 11, thinacara gũkĩhingũrwo polling station, makorwo maikĩtie kura by latest by thaa 5 cia mũthenya. Andũ aitũ othe a Ol Kalou a DCP thaa 5 magakorwo maikĩtie kura o Othe. Igĩkinya thaa 6 gũtigakorwo kura cigĩikio, ũhoro ũcio nĩ ũrĩkire, nĩguo twambie gũtara thaa 8 cia mũthenya. Tũtigatara ũtukũ, ciambie gũtarwo thaa 8 cia mũthenya kwĩna riũ. Kwĩna riũa. Igĩkinya thaa 10 tũkorwo nĩ twarĩkia kũrĩa tallying center, Sami atangathwo. Tũtikwenda ũhoro wa nduma, tũtikwenda ũhoro wa nduma. Na maybe strategy, mwĩna strategy njerũ ĩrĩa mũkũhũthĩra, ti ta ĩrĩa mwahũthĩrire mbere? Ĩĩ. Eh. Twĩna njerũ ĩrĩa tũkũhũthĩra, ti ta ĩrĩa mbere yahũthĩkire kũrĩa mbere, na maũndũ marĩa mekirwo kũrĩa mbere rĩ, rĩu marima macio nĩ tũkĩthingĩte, na nĩ tũramenya gacĩra karĩa magerire, na rĩu rita rĩrĩ matingĩkagera. Ndikwenda gũtarĩria mũno. Ndũgatarĩrie mũno. Mĩkora ĩyo ndĩkoe formula ĩyo itũ. Ĩ, no he kaũndũ tũthondekete. Ĩ, he kaũndũ tũthondekete tofauti na ũrĩa kũrĩa gwathire. Na ngũrie atĩ andũ nĩ marigagwo nĩkĩ Rigathĩ atigĩire mũndũ ũgwĩtwo Methu campaign cia kũu gũtongoria mena Wanjikũ wa Mũhĩa. Methu nĩ senator wa Nyandarua. Wanjikũ wa Mũhĩa nĩwe ũthurĩtwo kũrĩa Kĩbĩbĩri, na andũ acio nĩ mendetwo nĩ andũ a Ol Kalou na makĩria andũ a Nyandarua, na gũtirĩ itũra matoĩ kũu. Na thaa ingĩ no wega, tondũ Gachagua nĩ akĩgimarithĩtie ciana ciaca-inĩ rĩ, no wega akamahe responsibility, tondũ nĩ amagimarithĩtie na makoneka nĩ andũ mangĩtindĩka ũhoro. Na kuma rĩrĩa campaign ciambĩrĩirie, Rigathĩ we ndarĩ akorwo akĩranga kũu. Wanjikũ wa Mũhĩa mena mũndũ ũgwĩtwo Methu na atongoria arĩa angĩ aitũ nĩo makoretwo magĩtindĩka maũndũ macio kũu ma siasa, na nĩ matwarithĩtie wega so far, na ndĩrona ũndũ ũhĩtanĩte, tondũ nao no atongoria athure itĩ-inĩ na mekire campaign na magĩthurwo rĩ, ũguo mekire magĩthurwo rĩ, matingĩremwo nĩ gwĩkĩra ngotho. Ningĩ Karau njuge wĩra nĩ mũhũthũ, tondũ andũ nĩ meyumĩrĩtie na makenda DCP, na andũ nĩ matuĩte matua ma gũthura DCP. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Methu mena Wanjikũ wa Mũhĩa rĩ, matirĩ na ihinda iritũ mũno, tondũ mararuta wĩra wa andũ marenda, so ti wĩra mũritũ mũno wĩ kũu, nĩ marahota gũtwarithia. Na wĩna ma andũ a Karau matikũrora wĩra ũrĩa ũkĩrutĩtwo kũu nĩ UDA, tondũ nĩwona Wĩra matwarirwo mũgithi, magĩtwarĩrwo nginya bataraitha, no maragĩkĩrwo tũmaũndũ ũguo nginya ndĩrakĩigua nginya thitima na bara nĩcirakĩrorwo. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ UDA rĩ, andũ a Karau mangĩũrora korwo ũrekĩtwo mbere, wanyita gwathuranirwo 2022, maũndũ macio moka gwĩkwo 3 4 years later, tũtigĩtie mwaka ũmwe tũthiĩ gĩthurano kĩnene. Ũguo andũ acio nĩ mĩkora, ti andũ genuine. Ona mangĩũka marehe mani mao na thani, andũ a Ol Kalou matibatiĩ kũmaigua, tondũ korwo nĩ mamendete rĩ, mangĩokĩte 2023, mangĩokĩte 2024, mangĩarehete mũgithi na indo icio ciothe marehete 2025. No tondũ mareteire gũkua nĩguo moke mamahumbe maitho rĩ, andũ a Ol Kalou matigwĩtĩkĩra kũgwa mũtego-inĩ ũcio, tondũ maraneo tũnyamũ tũu nĩguo mahenio maingĩre mũtego-inĩ wa gũikĩria UDA kura. Maikĩria UDA kura rĩ, aya magacoka maime irima meke atĩa? Macoke mathiĩ, matikamona rĩngĩ. So Eh, nĩ ta rĩrĩ andũ a Karau reke ndĩmwĩre by the way, nĩ ta rĩrĩ no nĩ ta mwanake rĩrĩ nĩ ta mwanake ũtarĩ genuine rĩ nĩ ahenagia kairĩtu na mbia mũno. Sure. Wanyita mwanake ũtarĩ genuine andũ a Karau nĩ ahenagia kairĩtu na mbia mũno, agaitĩra mbia, agaitĩra mbia nĩguo getĩkĩre gwĩka atĩa, kũingĩra box, gathiĩ kaharũrũkie kĩrĩa mũndũ ũyũ arenda. Na mũndũ ũyũ arĩkia kuona kĩrĩa ekwendaga rĩ, no kuma imaga irima. Mbeca icio aitagĩra kairĩtu gaka rĩ, mũndũ ũcio ndacionaga rĩ, Rĩngĩ. ndacionaga rĩngĩ. No mwanake genuine rĩ, ndokaga na mbeca ũguo. Mwanake genuine okaga akendia kĩoneki gĩake kwĩ mũirĩtu na akamonithia ũrĩa mangĩnyitana magĩe ndũgũ rĩ, ũrĩa mangĩaka future yao, ũrĩa mangĩaka mũciĩ. Akorwo mena kĩng'otore nĩkĩo magayanaga makarĩa, okorwo mena igana nĩrĩo marĩaga tũmatumbo, makarĩa gatheri, makarĩa gakima, magathiĩ ũguo gradually, magatwarana karũgendo karaihu. Mwanake ũyũ e genuine, magathiĩ nginya magakinyanĩria kĩoneki kĩao kĩa wendo wao na makahota gwĩtwania, makarũgama wega. No mũndũ ũkĩte gũita mbia nĩguo ahenie mũirĩtu rĩ, mũndũ ũcio matukũ make makoragwo me manini. Na ũguo nĩguo rĩu Karau kũhana. Ngotho ndarĩ na maũndũ macio maingĩ, andũ maramwendia oro ũguo tũhũ. Nĩwe ũkuĩte vision ya andũ a Olkarau, nĩwe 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 ũra inspire ciana cia Olkarau, nĩwe ũgwĩkĩra andũ a Olkarau maũndũ marĩa maingĩ mũno. Ena ũhũthũ wake na ũnyini wake na wĩnyihia wake. No andũ aya maroka kuma marutĩte cati gĩthũri, makĩtonagia njuĩrĩ cia gĩthũri na gũita mbia na rũtũrĩko na rũnana na kwaria ũrĩa wothe mekwenda magĩitaga mbia rĩ, ĩyo nĩ mĩkora ya kahinda kanini, macoke maime irima rĩu makamũtiga thĩna-inĩ. Ũguo mũtigetĩkĩre kũhenio andũ a Olkarau.